Hĩndĩ mwokĩte kwa Wakari twamakĩte, rĩrĩa tuonire ngari njirũ tworire, tweciririe mwoka gũtũiya, no kumbe mwatũmĩtwo nĩ Ngai, mũke mũhumbe cũcũ wa Blessing Lily. Thaburi 41 kamũhari kemwe ciugaga ũũ: gũkena-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũcayagĩra mũndũ ũrĩa ũtarĩ na hinya, nake mũthenya wa ũũru Jehova no akamũhatũra. Ciĩko cianyu cia tha nĩ igegetie andũ aingĩ, kuma kwa Njũkĩ, Wakaritũ, Master, Kamũigua, kwa Akarĩ na rĩu gũkũ tũrĩ. Handũ-inĩ handũ aya othe-rĩ, nĩ tũramũcokeria ngatho, na tondũ ithuĩ tũtirĩ na ndũma-rĩ kana gĩcogo-rĩ, nĩguo tũmũhe-rĩ, tũiguaga mahoya ma ciana mathiaga matũrĩkĩtie. Tũkũmũhoera Ngai amũrathime, amũhe nyingĩ cia gũtugana, mũtikanage, amwararamĩrie mĩhaka, amwehererie ndwari, mũngĩkabangĩra ũũru nĩ thũ cianyu, ũũru ũcio Ngai akabangũrania. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ, amen. Shalom.
na nindona twina leaders na ageni arĩa matucereire na aikaria kundu gugwitwo Gaturi, arĩa honoku na arĩa matarĩ ahonoku, aguruki na arĩa mecũmba, ithuothe tutukanĩtio, ithuothe Mwathani arogocwo. Hena rwĩmbo na gwatĩratiria ma nĩ gwĩka atĩa, nĩ gwĩthima we ũkamenya harĩa ũrĩ, nigetha maũndũ maku makorwo me mega. Sam Diary uguo nigetha ũkorwo wanjĩra we are very ready, na Jack nĩ ndĩragwetha harĩa ũrĩ nigetha twambĩrĩrie. Haya, nĩ ngwenda kũmũgeithia na ngĩthice wendo wa Mwathani tu Jesu Kristo mũrĩega. Ngai nĩ mwega, njoera ũguo tuguo ũguo, na kwĩna andũ kwĩna mũtumia ũrĩa nĩ wakaritũ wĩ harĩa ũguo, wakaritũ Mwathani arogocwo. Geithio ũcio ngĩmũriganĩtie mwĩre karibu sana na Ngai nĩ akwendete. Mũgeithie wega. Mũria ĩko nĩ kĩhiko kĩragũtwara atĩa, gũtirĩ kũndũ egũgũtwara. Nĩ akwĩra mwĩre ona kwaritũha Ngai no mwega. Ucoke mwĩre you look smart, fantamarvelous and fabulous. Kwĩna mũtumia ũtarera mũndũ ũrĩa ũngĩ. Haya, ndenda gũkũhe rũtha, angĩkorwo warigania na mũndũ, ndanakũgeithia, ndanagũcimairĩra, mũndũ ũcio ti mwega, nĩ arĩa mathiũrũrũkaga ũtukũ menjaga. Nĩ akũgeithia, neighbor waku nĩ akũgeithia. Angĩkorwo nĩ wageithio nĩ neighbor guoko igũrũ ũguo, mũndũ wothe wageithio nĩ neighbor, na nĩgetha njĩtĩkie nĩ akũgeithia, oya guoko wake wambati igũrũ ũguo, oya, nĩgetha njĩtĩkie. Mwegeke na gũkũ kũngĩ, mwegeke. Egeka mũthuri wene kana mũtumia wene nĩ ũkuona ũrĩa ũkuonio. Nĩ ũkugora mwegekaga mwĩ nake kũ. Na nĩ wega nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũguo. Jack tũthondekere speaker ĩrĩa nĩgetha tũiguithanie wega na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Nĩ tondũ wa andũ arĩa ageni, niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja, na Jesu Kristo na nĩ twĩ ndũgũ nene mũno nĩ tondũ wa kũhonokia. Although njugaga ndĩngĩitwo ndĩho, I mean ndubia, ndĩraria ũhoro wa ndubia, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩraria ũhoro wakĩo. Na nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũrehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gũkũ kwa nyina Ngarĩ ũrĩa tuokire gũkũ, na nĩ ngwenda tũthiĩ na mbere na kwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũrehe gũkũ. Ndutaga wĩra kũrĩa gwa Kameme mũthenya wa Sunday, mwĩroragĩra Kameme tabarĩra ĩtagwo Kwĩbanga, na makĩria macio mothe nĩ kũrĩ na TV ĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC TV, na kũu nĩkuo nani ndutaga wĩra, na nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũhe mweke ũcio wa gũtungata, tondũ nĩ mweke wa gũtungata. Kwĩna andũ matũroragĩra me Kenya na angĩ me nja ya bũrũri, nĩ tũkwenda tũkamanyitie ũgeni. Oya guoko ũguo tũmanyitie ũgeni, Sam ũguo, kamera ũguo tũmanyitie ũgeni. Oya guoko wega, geithia andũ wa Amerika wega, mere karibuni sana, mere wabarikiwe. Na ndikwenda kwaria mĩario mĩingĩ mũno tondũ ndaiga tũkũhũthĩra oro ndagĩka 40 nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkia wĩra ũyũ. Nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũrehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũke tũkũngũĩre ũrĩa Ngai ekĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Mũtikanaheneke, maũndũ marĩa mothe muonaga mega moimaga kũrĩ Ngai, na Ngai nĩwe mwene maũndũ mothe marĩa muonaga mega. Kwĩ no tondũ kwenda gũikara mũno gwenda kũnyita mũtungatĩri witũ ũgeni, twĩna ageni aingĩ. Mũtungatĩri ũngĩũka haha rĩu we ũthiĩ na mbere na samoni yaku, nĩgetha twarĩkia tũgũthiĩ tũhingũre nyũmba, twahingũra nyũmba kamũira mbura ĩkura tũkorwo tũrĩkĩtie na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. No mũtungatĩri arũgamĩte haha nĩ ngwenda gũcokeria ngatho andũ arĩa mũtũroragĩra mwĩ thĩinĩ na nja wa bũrũri witũ wa Kenya, nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo wa ũrĩa mũthiĩ na mbere na gũtuonia, nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũtungata andũ. Mũtungatĩri kuma hĩndĩ twambĩrĩirie ministry ĩno ya gũkorwo tũkĩhutia mĩtũrĩre ya andũ na gwakĩra andũ arĩa matehotete. Ĩno nĩ nyũmba itũ ya 65, 65 houses. Na tũthiaga kũrĩa icagi-inĩ tũgathiĩ rĩngĩ tũkora mũndũ ũrĩa mũtiganĩrie, ta rĩu nyina Ngarĩ na ciana ciake maraikara kanyũmba kamwe, na rĩu nyina Ngarĩ ũmũthĩ nĩ mũira atĩ Ngai nĩ acenjagĩria andũ mĩtũrĩre. Nĩ ũhoro wa ma kana ti ũhoro wa ma? Maita maingĩ njugaga ũgĩkona Ngai ekwa neighbor ũmenye itũra rĩanyu, na aima kwa nyina Ngarĩ egũka gwaku nĩgetha gwĩkĩre maũndũ ma kũgegania. Ngwenda gũkũmĩrĩria ngwĩre atĩrĩrĩ, atĩ we ndũgakĩrwo, Ngai nĩ egũteithia ciana ciaku na ciana cia ciana ciaku cigwakĩrwo na manyũmba manene gũkĩra maya, tondũ Ngai witũ nĩ wa gwĩka atĩa, nĩ wa kwĩhokwo na nĩ wa gũtĩo mũno, na nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Koguo tũkwenda gwĩta mũtungatĩri ũtũnyite ũgeni, coke ũtũhe samoni yaku nĩgetha twĩharĩrie.
Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Nitwathomerwo ciugo na ngwenda guthoma muraini umwe wa kirikaniro na nigetha twarie kiugo kia Ngai. Mbura ino etaneka atia onokorwo ni kirathimo tutigukienda kurathimwo twi haha, tukwenda kurathimwo twi micii ithi tiguo. Isaiah 60 and verse 22, the Bible says, at the right time I the Lord will make it happen. Mwathani arogocwo. Na ngukwirite ugeithie mundu ucio ungi muriganitie umwire ihinda riria riagiriire riakinya. Nie Ngai ni ngatuma undu ucio hanike. Ihinda riria riagiriire riakinya niguo kirikaniro giatwira. Ti ihinda riria riagiriire riaku, ti ihinda riria riagiriire riakwa. Ihinda riria riagiriire riau ria Ngai riakinya ni agatuma undu ucio uhanike. Mundu uyu wetagwo Isaia ari munabii na ararathagira ciana cia Israeli. Andu mari ukombo-ini kuria Babylon na ange mari ukombo-ini kuria Asiria, na ni monaga ta Mwathani aikarire muno atari aroka kumakura. Na ndiye kana ureciria uhoro wa mundu uri ukombo-ini, mundu uyu ndari kwao, mundu ngombo ndekaga uria kwenda, ona ndariaga kiria kwenda, ona ndathiaga kuria kwenda, tondu ni mundu uri watho-ini. Na Mwathani kahinda ka miaka 60 agatura meraga ati no ariuka gwika atia kumakura, no ariuka kumakura, no ariuka kumarora. Magikinya handu makinoga, magieterera Mwathani, makiboeka, makigia na nganja. Athuri magithie baratha kana mari baratha kuria nduka-ini makoranagia, inyue ni muonaga ta Mwathani ageka atia agoka. Atumia nao makirimira irio onokorwo kuria mombaga maturubari, no ndamwira horo wa kumba maturubari. Ona gaturi ni kumbagwo maturubari, gaturi ni kumbagwo maturubari. Makiumba maturubari makoranagia atiriri, we Ngai uyu tuheagwo ndeto ciake, no wonaga ta agoka. Omenya miaka 60 ona kuri ciana ciari njiare ithe tiguo, kuri ciana ciaciaritwo na ikagimara igatuika andu agima. No ihinda riria riagiriire riakinya, Isaia agitumwo ni Ngai amere ati ihinda riria riagiriire riakinya ni ngoka kumuhonokia, ni ngoka kumukura. Kwenda kwaria na njira nguhi njuge ati nyina Ngari ni araikarite nyumba-ini haria oetereire Mwathani. Ta uria mwandiki wa Thaburi ugaga, weterera ndetereire Mwathani o uguo ngiririirie. Na nyina Ngari aikarite haria agietagirira Mwathani, o akimwihokaga, o akimuhoyaga. Nyina Ngari anamenwo, nyina Ngari ananyururio, nyina Ngari anoneka tariganiire, orona akianeona tariganiire, anona ta andu mamumenete, anona ta Ngai amumenete na ta mwiciragia. No riria ihinda riria riagiriire rirakinyire, Mwathani arogocwo. Undu ucio ungi wa keri ndirenda wire mundu ucio ungi muriganitie ni atiriri, Ngai ahuthagira andu. Mwathani arogocwo. Tera mundu ucio ungi atiriri, Ngai ahuthagira andu. Tondu riria ihinda riria riragiriire rirakinyire, Ngai aratumire Ngugi wa Karanja age toro, Ngai aratumire Kagoni age toro, Ngai aratuma mutumia wi haha twitaga nyina Karo, na ringi twitaga nyina Itherero, na munjitikirie umuthi ndimugwete nake age toro. Na mutumia ungi wi haria witagwo wa Mbugua nake age toro, na muiritu ungi wi haha witagwo Rusi wa Erasto mage toro. Ndingihota kugweta andu othe aria mahuthikite wira-ini uyu, no Mwathani akimagia toro, tondu ihinda riake ria kuririkana nyina Ngari ni riekite atia. Na riria ihinda ria Ngai riakinya, gutire mundu, gutire kindu kingigiririria. Mwathani arogocwo. Na nikio turi haha muthenya wa umuthi, tondu ihinda ria Ngai ni rirakinyire. Na no nyende gukuria kiuria kimwe, we ni witikagira kuhuthirwo ni Ngai? Mwathani arogocwo. Hihi ni mahinda maigana Ngai anenda gukuhuthira agakora utekwenda, agakora uri na hunjo, uri na thiaya? Hihi ni maita maigana Ngai anenda gukuhuthira akinyirie mundu kirathimo? Hihi ni maita maigana Ngai anenda gukuhuthira utuike kirathimo kuri mundu ucio ungi, no Ngai agigukora utekwenda, Ngai agigukora utehariirie,
Ngai nĩ endete gũtũhũthĩra na nĩgetha tũtuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa tũikaranagia nao. Ngai nĩ erirĩirie ona rĩu gũkũhũthĩra na nĩgetha ũtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũcio ũngĩ. Ndiĩ kana nĩ wĩharĩirie kũhũthĩrwo nĩ Ngai? Ndũkĩũria mũndũ ũcio ũngĩ kana nĩ eharĩirie kũhũthĩrwo nĩ Ngai. Akwĩra atĩa? Mũndũ kũhũthĩrwo nĩ Ngai nĩ mũndũ ũrĩ na ngoro theru. Mwathani arogocwo. Nĩ mũndũ ũiyũrĩtwo nĩ wendo, nĩ mũndũ ũiyũrĩtwo nĩ gĩkeno. Mũndũ ũrenda kũhũthĩrwo nĩ Ngai ti mũndũ ũrĩ na ũiru. Na twaririkania atĩrĩrĩ haha nĩ Ngũgĩ wa Karanja atĩ ũngĩona Ngai akĩrathimana ũmenye arĩ o kũu kĩ itũũra-inĩ rĩu rĩanyu, ithe tiguo? Na arĩkia kũrathima mũndũ ũcio, we nĩwe agũcoka ũkeke atĩa? Koguo ndũkaigue ũru wona mũndũ ũngĩ akĩrathimwo. Ndũkaigue ũru waigua mũndũ ũcio ũngĩ nĩ arathimwo. Na nĩ tũkũinĩte Waibaki mũndũ witũ wona ndeka atĩa? Na kwa Ngai ũhana harĩa thibitarĩ rĩrĩa twĩ raini-inĩ ũguo twetereire gũthondekwo, twaigua kwerwo next nĩ gũkena tũkenaga kana nĩ kũrakara? Nĩ gũkena tondũ na ithuĩ no tũkuhĩrĩirie gwĩka atĩa? Gũthiĩ tũkone ndagĩtarĩ. Ona ithuĩ rĩrĩa nyina Ngarĩ arathimwo raini no ĩreka atĩa? No ĩrathongathonga na ithuĩ tũkuhĩrĩirie nĩgetha tũrathimwo nĩ Mwathani wa mũico na tiguo mũnini mũno. Rĩrĩa Ngai akũrathima, Mwathani arogocwo, akũrathimaga nĩgetha nawe ũtuĩke kĩ? Kĩrathimo. Ngai ndakũrathimaga nĩ ũndũ waku we mwene. Ngai akũrathimaga nĩgetha nawe ũtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũcio ũngĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nyina Ngarĩ ndarathimĩtwo nĩ ũndũ wake, arathimĩtwo nĩ ũndũ waku. To ũkorwo wĩ hau na ngoro yaku nĩ nyinamu, to ũkorwo wĩ hau na ũraigua to gũtiganĩria, to ũkorwo wĩ hau na ũraigua to ngĩruta muoyo, ona to ũkorwo wĩ hau na ũrona ta andũ makũmenete no kona to riganĩire, to riganĩirwo nĩ andũ no kariganĩrwo nĩ Ngai. Ngai arathimire nyina Ngarĩ nĩgetha we wĩkĩrwo hinya, nĩgetha we ũmĩrĩrie, nĩgetha we wĩrute atĩ Ngai ndahiũhaga na ndaceragĩrwo, okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩakinya rĩ, tauga Ngai arĩhũthĩra o andũ gũka gũkũrathima. Koguo nĩ wega gũikaranagia wega na andũ, nĩ wega kwĩiguithanagia na andũ, nĩ wega gũkenagĩrĩra rĩrĩa andũ arĩa angĩ marathimwo, nĩ wega onawe gwĩtĩkĩra kũhũthagĩrwo nĩ Ngai na njĩra ĩrĩa nini kana nene Ngai angĩkũhũthĩra nayo. Wahota kwaga kĩndũ gĩa kũhe nyina Ngarĩ, no ithe ndũgĩũkire mũthenya wa ũmũthĩ gũkenerera kĩrathimo gĩake. Ona wahota kwaga kĩndũ gĩa kũmũhe, no ndũgĩthiĩ ũkiugaga kaũndũ kega. Ona wahota kũremwo nĩ kuga kaũndũ kega, ndũgĩkene tondũ nyina Ngarĩ nĩ eka atĩa? Nĩ arathimwo. Na ũndũ wa mũico na tiguo mũnini mũno, mũthenya wa ũmũthĩ to nyũmba tu tuoka kũheana. Nyũmba no kĩonereria, no kĩrathimo nĩ kĩnene. Mwathani arogocwo. Tondũ nyina Ngarĩ nĩ aheo kĩambĩrĩria kĩerũ. Tauga kĩambĩrĩria kĩerũ. Mũthenya wa ũmũthĩ mũtũrĩre wa nyina Ngarĩ nĩ wagarũrũka. Mwathani arogocwo. To kũrĩa araikaraga kwagarũrũka, ona mũtũrĩre wake nĩ weka atĩa? Tondũ Ngai nĩ aramũhe kĩambĩrĩria kĩerũ. Maithori make nĩ makinya kĩ? Kĩeha gĩake nĩ gĩakinya kĩ? Mwathani nĩ amũhe kĩambĩrĩria kĩerũ, we hamwe na nyũmba yake, we hamwe na mũciĩ wake. Na ithuĩ ta ndungata cia Ngai tũkire gũtangatha kĩambĩrĩria kĩu kĩerũ, atĩ kuma mũthenya wa ũmũthĩ, ta ũrĩa kĩrĩkanĩro kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 45, atĩ rĩu Ngai nĩ agũthiĩ mbere ya nyina Ngarĩ hamwe na mũciĩ wake. Mwathani arogocwo. Na nĩgetha akora kũndũ kwĩna marima eke atĩa? Amathike. Akora kũndũ kwĩna tũthũngũri atũigananie. Angĩkora kũndũ kwĩna mĩrango mĩhinge, Ngai amĩhingũre. Angĩkora kũndũ kũrĩ na nduma, Ngai atuĩke ũtheri. Na nĩgetha andũ aya kuma mũthenya wa ũmũthĩ mathiage na matinoge, mateng'erage na matiringĩke, tondũ nĩ mehokete Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ arĩ mbora-inĩ rĩrauga kũrĩa aciari aitũ matakinyire, Ngai nĩ agũtũma tũkinye kuo. Matarĩ magĩa mwamwana mere
nĩ ithuĩ twaige. Ũguo nĩguo tũkire gũtangatha thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ atĩ kũrĩa nyina Ngarĩ na Wangarĩ na Njoki maremirwo nĩ gũkinya, na ũndũ wa kĩambĩrĩria gĩkĩ kĩerũ, Ngai nĩ egũtũma ciana ciao ciĩke atĩa? Ikinye kuo. Kĩrĩa maremirwo nĩ kũgĩa, Mwathani arogocwo. Ngai nĩ egũtũma ciana icio cigĩe. Ngai nĩ egũtũma ciana icio cigwatĩre. Mũthenya wa ũmũthĩ tuoka gũtangatha kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, atĩ rĩu kĩeha nĩ gĩkinyĩte mũthia, orona maithori nĩ makinyĩte mũthia, kũmenwo nĩ gũkinyĩte mũthia, na rĩu andũ aya nĩ maheo kĩambĩrĩria kĩerũ nĩ Ngai, na nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Twakũgatha tondũ wa tha ciaku na thakame Mũkũri witũ, twakũga haleluya, amen, haleluya. Kone niĩ ngũragio andũ arĩa mũikarĩte gũkũ mũngĩoka haha, mũtumia no aigue ũru arigwo andũ maramũikarĩra mahuti-inĩ nĩ kĩma. Tetiguo ũkai haha mũkũri nũ ũko wetherera ini mwena ũyũ. Magongona matikorwo memeri gũkũ tũkĩna itĩ nginya CMT haha ũguo. Nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho mũtungatĩri Reverend Martin. Nĩ ngorwo na ngatho nyingĩ mũno kũrĩ we nĩ tondũ nĩ wararĩ project manager wa wĩra ũyũ, na nĩ tũkwenda kwĩra Ngai nĩ wega. O tũguo tũiga nyina Ngarĩ, Ngai nĩ amũririkanĩte na njĩra ya magegania, na rĩu mũtungatĩri tuoka kũmũhe nyũmba. O tũrĩa nyina Ngarĩ akoretwo akĩhoya atĩ no ende Ngai amũririkane, na rĩu mũthikĩrĩrie arĩniĩ. Ngai amũririkane. Rĩu nyina Ngarĩ haha mũtungatĩri ena nyũmba ya rumu 4. Nyina Ngarĩ araikara kanyũmba ga 10 by 10. Nde mũtiragĩkorwo harĩa gatikĩrĩrwo harĩa. Anga tũgatharĩtie. Mũthenya wa ũmũthĩ nyina Ngarĩ tũkũmũhe nyũmba ya rumu 4. Ũguo nĩ kuo nyina Ngarĩ arĩkomaga rumu yake eiki. Nĩ ahũrwo rũhĩ Mwathani tondũ nĩ amũkĩra. Nake mũndũ gwĩtwo Wangarĩ na Njoki moka mena rumu yao nĩ mahũrwo rũhĩ. Na cio imwana cia nyina Ngarĩ mena nyũmba yao tũmĩakĩte hau ũguo. Hũrĩrai Mwathani nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Na nyũmba ĩyo nĩ njĩkĩre nginya cardboard thĩinĩ. Nyina Ngarĩ ndarĩiguaga heho, arĩikaraga kũu ahurũkĩte wega. Nĩ tũmwakĩire riko hau, hena riko rĩ hau, na riko rĩu nĩ rĩega. Hũrĩrai Mwathani nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Na number 2 ena kĩoro na bafu. Mũciĩ ũcio nĩ mũrĩku kana ti mũrĩku? Nĩ Ngai wĩkĩte kana nĩ mũndũ wĩkĩte? Na rĩu nyina Ngarĩ tondũ nĩ tuoka rĩu haha tũtikũmũhe nyũmba oro theri, tondũ angĩkorwo nĩ aremetwo nĩ nyũmba gũkorwo atĩ akĩyakĩra 10 by 10 nĩ indo cia nyũmba ekũhota kũgũra. Nyina Ngarĩ ũmũthĩ nĩ ndagũkĩra na itanda 3 na ciĩna ikondoro na gĩkondoro na mĩrĩngĩti ĩrĩ gĩtanda kĩguo kĩna icio ciothe nĩ tũgũkũhe. Nyina Ngarĩ nĩ ndona rĩu sitting yaku ĩrĩ oho. Nĩ ndakũrehera gĩtĩ gĩa sofa set 5 seater ĩkũingĩra hau ũguo nyũmba. Nĩ ndakũrehera kametha nĩgetha wĩikarĩte kũu ũguo, wĩikare thĩ kũu ũguo wĩna kametha wĩnako kũu ũguo. Mũtumia ũcio nĩ arikanĩtwo nĩ Ngai kana ndarikanĩtwo nĩ Ngai? Na hena mũndũ ranjĩrire nĩ ekũmũhe ngasi arugage na ngasi. Ngai nĩ ekĩte wega kana ndekĩte wega? Na kamũira gwĩbanga ũguo nĩ tũgũtigĩra irio cia kũrĩa mweri ũmwe mĩeri 2 maica maku makorwo me mega. So nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũrehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Na nyina Ngarĩ tũkwenda gũkwĩra kuna ndiramuona mũthenya ũmũthĩ. Ũkana gũkũ we wĩ mũgeni wa gĩtĩ ũngĩikara gatagatĩ-inĩ ka andũ-inĩ atĩa? We nĩwe mwene maũndũ mothe. Ũkaga nyina Ngarĩ. Ndĩrarĩ gũkũ mũthenya wa ira na nyina Ngarĩ aranjĩrire nĩonete Ngai na maitho. Nĩkĩĩ ndĩmwĩre ciana cia Isiraeli makiuma bũrũri wa ũkombo maandĩko moigaga mahanaga ta mekũrota mũthenya, na Ngai nĩ ekĩte ũguo. Nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Na nyina Ngarĩ hena mũtumia ũraigire nyũmba ĩyo tondũ ĩna icicio nĩ egũwĩkĩrĩra kĩndũ gĩtagwo curtain nĩgetha ĩgĩe na curtain. Nyina Kagoni toka haha nĩgetha ũtũgeithie. Uko tũgeithie haha ũguo. Etagwo nyina wao? Nĩ mũigua nyina Kagoni? Nĩkĩĩ ndĩmũhe rũgano rwa mũtumia ũyũ woka haha. Mũtumia ũyũ akoretwo agĩtũrũmĩrĩra video-inĩ citũ kuohoro haha ũguo nĩgetha andũ makuone wĩ mũtungu. Mũtumia ũgwĩtwo nyina Kagoni akoretwo atũrũmĩrĩire kuma hĩndĩ twambĩrĩirie wĩra wa gũkorwo tũkĩhutia mĩtũrĩre ya andũ. Nĩ arĩ kuo akĩona tũgĩakĩra mũndũ ũgwĩtwo Njũkĩ. Nĩ arĩ ho akĩona tũgĩakĩra mũndũ ũgwĩtwo Master.
nionire tugiakira mundu gwitwo Kamuigwa, nionete tugikwa wa Karitu na akona maundu maria mothe magicenjia ngoro-ini yake, akiona ndari ona mundu ugwiciria miturire ya andu, akiuganie kana karia ngakagia ngagatua kagoni. Riu uyu mutumia ena kana getagwo geithie nyina kagoni uguo, nyina kagoni uguo, nyina kagoni. Mwana wanyu ithe ndarutite wira mwega. Kagoni ni akoruga magana nyu itura riri, ni acenjetie itura riri. Kagoni no karonga tugeithie. Thank you Ngugi wa Karanja. Reverend Martin agenitwo muthenya wa umuthi Ngugi wa Karanja na arataitwo the Ngugi wa Karanja TV. Ndamugeithia inyuothe muriega. Njitagwo Mama James Kagoni kuma kuria itura ria Nyeri na ndinoka ndinyika. Ngugi wa Karanja with your permission no njitikirie ni introduce iria tugukite nao. Pauline. Nyina wa Ngari, Ngai ni akwendete muno na ni kuri kindu kiega muno gitagwo witikio kana kirigiriro, ati ndwakuire ngoro kanyumba-ini kau aikaraga nake Ngai agigucerera thiini wa kanyumba kau. Tugucerete na mundu gwitwo Pauline. Pauline arutaga wira wa saloon kuria Nyeri, ungienda guthondekwo njuiri arutaga wira muthaka muno. Twina mundu gwitwo Mutuiri. Mutuiri is a testimony today. Hari muthenya umwe okirire ena mathire maingi muno na maundu maingi muno mamugiaga hakiri, no agikoma hwaini Ngai amucereire akomire ari millionaire, na ti milioni imwe na ti igiri ona ti ithatu. Ngai amuce na ti tene ti mwaka ucio ungi ona ti last year but one, ona ti January na ti February ni mweri ucio rathirire. Koguo riria twaikara twina kirigiriro na twitikitie Ngai nake ni okaga. Mutuiri tuthiete nake gathabari karaihu muno, no na riria Ngai aramucenjeirie muturire ndanagaruruka kana augi ati riu arata tene ndatigana nao ndigucoka kumariria nginya umuthi uyu turi arata. Koguo nawe nyina wa Ngari na ari angi riria Ngai agucerera ndukanariganirwo na ndukanetie, ugaikaraga ukiraga Ngai ni wega na ukarekaga angi merute nawe. Thank you so much. Nyina wa Ngari ni ngurugama nawe na curtains cia nyumba yaku yothe na ni tukumiara nginya mugeka na Ngai witu ni agwika wega. Na mundu gwitwo Ngugi wa Karanja kuma riu nyumba ndirecia turarutanirie nyumba ya 64 irari hau nyina wa Ngari nyina wa Ngari ni mutumia wa kirathimo. Nyina wa Ngari ni mutumia wa kirathimo muno tondu nyumba ya mbere ndirekirire curtains, ndiramikira cuma, ndiramikira curtains na ndiramikira mugeka. For the first time in history, miaka ĩrĩa yothe ngoretwo biacara-inĩ makiria ma miaka 20 ndutaga wĩra wa curtain na carpet. Ndirĩ ndaheo wĩra wa gwĩkĩra carpet muthigiti-inĩ, no rĩrĩa ndatumire indo cia nyina wa Ngari na nyũmba yake ĩrahingũrwo ndĩraheirwo wĩra wa gwĩkĩra mugeka muthigiti-inĩ, na ti muthigiti umwe na ti muthigiti ĩrĩ. Miaka ĩrĩa yothe ndĩ biacara-inĩ wĩra ũrĩa ndanona profit nyingĩ muno nĩ ũrĩa ndĩraheirwo ndaruta wĩra ũyũ. Koguo mũndũ gwĩtwo Ngugi wa Karanja kuma nyũmba ya 64 wona waka nĩ ndĩmĩkĩraga curtain na nĩ tũrĩheaga mũndũ ũcio mugeka wa sitting room. Thank you so much. Ngai wa muoyo mũrathime. Rekei mũgeithio nĩ Mutuiri. Mũrĩega niĩ ndahoya kũmũgeithia ona akorwo ndikwaragia. Ngai nĩ mwega. Mbere njuge Ngai thengio ma. Wa kerĩ njuge atĩrĩrĩ, hoguo mwoka tondu ndũgũkunyĩtwo ũke, Ngai akũrathime. Wa kerĩ hoguo mwoka mwĩrutanĩire kuma ngoro-inĩ thĩinĩ, hoguo ũguo mũtũre mwendanĩte, tondu we wendete mũrata guo ona arĩ mũru atĩa ona angĩgakũra gũkũraga mwende tu, tondu mĩhũmũ na rĩera rĩrĩ tũrahũthĩra nginya ũmũthĩ nĩ cia Ngai. Nginya thigiriri ona itiĩrĩ gĩthaka gĩtonga kana mũhunjia ithuothe tũrĩ aũ. Niĩ ũguo ũranyona haha gwitũ ti gũkũ njũkĩte kũmatha nĩguo, na gwitũ nĩ Mĩrũ njĩtagwo Mutuiri. Ndokire gũkũ 2013
ngakorwo nĩ ta kuma ndaumire gwitũ tondũ kũrĩa nĩ ndonire ndirĩ na kĩndũ. No marĩ ndoka gũkũ rĩ, mũndũ ũtarĩ gĩake nĩ etĩaga. Nduge kwandĩkwo ũgabutwo na matharaũ. Nduge we nginya kũrumwo. Mũndũ arakũhũthĩra nginya ũru na ti wanyu. Gũkũ nĩ kwao, nĩ kwa Ngai. Waga kwenda mwenzako rĩ, niĩ ona niĩ kwa Ngai tũtigacemanie tondũ niĩ ndirĩ wakũ wa gũkũ nĩ gwĩtũkĩra. Nĩma niĩ nyonete Ngai na maitho tondũ mbere na thutha ndiũĩ witũ nũ. Nĩma na ndamwĩra mwĩyũmĩrĩrie na ndũkanoge gwĩka wega tondũ mwĩki ũru kĩ akagetha ũru. Nĩma niĩ hakwa ũmũthĩ rĩ, waigua ngiuga ndarĩ nginya wa kwĩnina na kwĩnyarira rĩ, he mũthenya ndarũgamire ũguo thutha akona maũndũ marĩa matũrĩte mathiũrũrũkĩirie. Mwanake tũrutaga wĩra nake tondũ tũkĩrutaga wĩra wa boda boda gũkũ Nyĩrĩ. Niĩ ndirĩ mũndũ atĩ wĩkĩte maũndũ manene hakwa harĩa nginyĩte nũ. Ũmũthĩ tũrĩ Ngai atanandanahĩra anjĩre we nĩ ngũgwĩta gatagatĩ ga kĩrĩndĩ ngiri na ngiri na magana, anjĩre we ũka. We ũtangĩrũgama nginya handũ uge we ũrĩa Ngai agwĩkĩire. He mũthenya nderire mwanake ũmwe, niĩ nĩ njũĩ ma ona angĩkorwo gũtirĩ wega wakwa ingĩgeka thĩ wonwo nĩ mũndũ, nĩ kũrĩ Ngai matui. Ũmũthĩ tũrĩ niĩ ndarĩ mwandĩkwo, niĩ ndutaga wĩra wakwa kando na wĩra, ona ingĩbatara gwĩka kaũndũ extra ndirahũma, na ti mũndũ nĩ Ngai. Na mũririkane gũkũ ti kwao. Weka mũndũ hũru ndũneka mũndũ, nĩ Ngai weka, na Ngai amũrathime. Nĩguo na mũririkane kwendana ma gũkũ ti gwitũ. Nĩma haya, thengio, Ngai amũrathime. Thank you. Tumuhũre rũhĩ rwega. Aroiga Ngai nĩ amũririkanĩte na Ngai akamũruta kũrĩa amũrutĩte. Nĩkĩĩ tũhũre mwathani nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Jimmy hena kaũndũ ngwendaga wĩigue. Nyina akagoni iga atĩrĩrĩ, this is a testimony atĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa ambĩrĩ akoretwo arutĩte wĩra makĩria ya mĩaka 20, hĩndĩ ĩrĩa araheire nyina Ngarĩ katĩini, noguo araheirwo wĩra kũruta wĩra wa mũthigiti kũndũ atarĩ aheo, na arona profit atarĩ ona maica-inĩ make nĩ ũndũ wa gũteithia nyina Ngarĩ ũcio wĩ hau ũguo. Koguo Ngai nĩ arutĩte wĩra kana ndarutĩte wĩra? Guoko kũrĩa gũtambũrũka nĩguo gwĩkaga atĩa? Tondũ Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ, Ngai nĩ arathimaga, na nĩ tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno, na ndikwenda gũikara mũno haha nĩ tondũ wa mathaa, tondũ Jimmy nĩ oka ngwenda gũkĩoro haha, twĩna baratha gũkũ nĩ ũkũma introduce ona nyina Ngarĩ na nyina Ngarĩ matũgeithĩtie, then you can take over from there. Tũmũhũre rũhĩ agĩũka gũtũgeithia. Karibu sana. Karibu sana. Thank you muno. Njoki ũhoro waku? Ũhoro waku Njoki? Ũkogeithanie? Ũkogeithanie? Ũka mwena chairman na master. Niende haha. Geithia andũ, geithia andũ, geithia andũ. Na niĩ ndĩna mĩaka yakwa gakundi na ndirĩ ndĩrona mũndũ ta ũyũ. Na nĩ mũndũ mũnini. Niĩ ndĩna ona inyuĩ ene mũrĩ hau mũtirĩ mũndũ ta ũyũ. Mũndũ wakĩte nyũmba nyingĩ mũno arĩ wiki. Na no iwe nyũmba ici irathĩanga 57. Niĩ ndirĩ ndona mũndũ ta ũyũ. 65. Ndiye ndona na ndietereire kuona. Ndietereire kuona. Ndietereire kuona mũndũ ta ũyũ. Mũrĩmoigua mũndũ ũrakĩra mũndũ wakĩte nyũmba ta ici. Haya, nengera chama. Mũrĩmoigua. Niĩ ndirĩ ndona mũndũ ta ũyũ. Ona ndietereire kuona. Haya, nengera chama. Mũkĩrĩega. Mũrĩega. Nini wa baratha haha ũguo nĩ mwangi wa nje nũ ũtanjũĩ kono mũndũ ũtanjũĩ haha Kaige wega tũkaigue, kaigue wega haha ũguo kamero haha ũguo ona mũndũ ũrĩa ũkũrũra ndaraigu magana ndaraigu. Yes, mũkĩrĩega.
Twagĩũka kũhingũra nyũmba ĩno ya maitũ. No hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ. Mahoya. Ndĩmahoithie kĩ? Ta geithania wega andũ matina kũigua. Mũkĩrĩ ega? Yes. Andũ ega thĩinĩ wa Mwathani, Ngai nĩ mwega tondũ nĩwe wĩkaga maũndũ mothe mega. Nĩ wega mũno nĩ tondũ woguo mũkĩte, ona niĩ ndakena mũno. Mũtumia ũyũ ti nyina wa Ngarĩ, nĩ arathimĩtwo nĩ Mwathani kĩrathimo kĩrĩa kĩnene mũno. Nĩ ũndũ ũcio ona ithuĩ tũrĩ o rũgendo-inĩ rũrĩkũ, na mũndũ o wothe-rĩ etĩkie Ngai, ona niĩ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai. Na mũndũ aigua ihoru ageta Mwatha, na agacoka mũndũ akahera mehia mau. Nĩ ũndũ ũcio ndirĩ na maũndũ maingĩ, na nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ ũguo andũ mokĩte, na Ngai witũ amũrathime na arathime andũ arĩa mokĩte. Asante sana. Nekera Simba geithania. Wakaritũ eku? Ngai nĩ mwega. Wakaritũ ũka. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe. Ũguo mwaigua niĩ njĩtagwo Simba. Na nĩ niĩ patron wa athuri acio wona. Niĩ kĩrĩa ndingiuga nĩ gũcokeria Mheshimiwa CEO witũ ngatho Mr. Kagoni na Mr. Ngũgĩ, tondũ rĩrĩa twecirĩtie nyina wa Ngarĩ twĩna Mr. Ngũgĩ na Mr. Kagoni nĩ tene mũno, ona tũtarĩ twathiĩ kwa master, tondũ nĩ ndokĩte gũkũ na ngahũra kabica na ngaikĩria Mr. Ngũgĩ na Mr. Kagoni. No ihinda rĩa nyina wa Ngarĩ nĩ rĩrekire atĩa? Atĩ mũtikiuge Ngai nĩ mwega. Nĩ wega mũno. Thank you Simba. Wakaritũ kũgeithania haha. Na kabagi. Mũrega inyuothe. Nĩ tũgĩkenete mũthenya wa mothe nĩ nyũmba. Na Ngarĩ ndariuragĩrwo rĩngĩ. Na nĩkĩo tũkire gũcokia ngatho. Thank you. Haya nĩ ũrĩa karuhi. Rehe kabagi gaka ngũnyitĩre nĩ ngũkũnengera. Kabagi. Karaha Wakaritũ. Thiĩ harĩa thutha Wakaritũ. Gera harĩa. Haya, thiĩ ikare harĩa Wakaritũ. Ikarĩra hau ũguo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mũtungatĩri witũ wa parish ĩno itũ ya gũkũ Gaitheri, mwena leaders aku arĩa mokĩte haha mũthenya wa ũmũthĩ na arĩa mũtungataga nao, ndona athuri aigana na kanitha, ona ndona leader ũngĩ harĩa thutha, na arĩa othe mũngĩkorwo mũkĩte. The latest millionaire thĩinĩ wa gũkũ gwitũ, mũndũ gwĩtwo Mũtwĩri, karibu sana nĩ ũndũ wa gũka gũkũ. Nyina wa Kagoni, thank you very much. Twĩna vice chair witũ wa kanitha ũyũ wa gũkũ Gaitheri, nyina wa Karo arĩ gũkũ. Nyina Mbũgua gũkũ aikarĩte haha, na nyina Mbũgua ndekena nĩ gũkuona nyina Mbũgua, thank you mũno. Twĩna atongoria kũrĩa Mũringa nginyagia kanitha-inĩ. Twĩna mũndũ gwĩtwo Joyce wa Mwanĩki haya. Twĩna chairman wa Kama arĩ gũkũ nĩ ndamuona. Na arĩa angĩ othe mũkĩte, andũ arĩa mũriganĩtie gũkũ, Maca ũhoro waku? Ndamuona inyuothe. Gacarũ ũhoro waku? Na arĩa angĩ othe mũkĩte. Wa mbere tũkwenda gũcokia ngatho mũno nĩ tondũ wa kũnyitwo ũgeni nĩ mũndũ gwĩtwo nyina wa Ngarĩ. Na nyina wa Ngarĩ nĩ ngwenda ũke haha mwena nyina wa Ngarĩ ũcio ũngĩ. Wa Ngarĩ arĩ hakuhĩ hihi? Wa Ngarĩ ũkai, mũthenya nĩ wanyu ũmũthĩ, tũkĩgetha gũkũngũĩre. Mũtumia ũyũ na ithe mũtikĩmũĩ? Nĩ mũmũĩ? Mũtumia etagwo nyina wa Ngarĩ. Maca ũkai, mũthenya nĩ wanyu nĩgetha tũthi tũrĩkĩirie mbura ndĩgatũkorere, tũkorwo twaheana nyũmba ĩno. Kwĩrĩriai wa Ngarĩ haha inyuothe. Kwĩrĩriai haha.
kuhiriria ihaha aria angi magikomoke amacanda igwa meguku please kuhiriria nyina ngari uguo aya othondeka karaini uguo one uguo aya ingera ihaha good ndenda kugweta kaundu kanini andu aya mari haha andu aya ni mumoi mamu ao na ithe mutike mui ingira hau ni tukumenya mundu wothe ngonete ta hagia mugeni no agukuo nake ithe tiguo ni ngwenda gucokia ngatho muno mchungaji kwi mundu gwitwo nyina wa Karo na mundu gwitwo nyina wa Mbugua kugerera wabici yaku tondu onakoro Simba otogwo agweta ni atugwetetie uhoro ucio mbere no kugerera nyina wa Karo na kugerera nyina wa Mbugua ni makindirire uhoro uyu muno makiria turi hamwe na magituhe uhoro wa nyina wa Ngari na tugiuka nginyagia haha na nyina wa Ngari akiaria na nyumba yake akiuga we aretigira mbura ndegeke atia ndikaure tugiuka na ngari mchungaji ndaruthiriria thimu ndona kwarutwo mohoro maria metagwo mahinahi na mohoro mahinahi marauga atiriri ati kuma rucio kaunti 34 kaunti 34 ni igakorwo na mbura ikiririirie kuma rucio weekend ino yothe guthie kiumia giki gwicio aya murona ona inyuma tu uria mahana athi gutia cenjia riu nyina Ngari ehoyaga atiri ati we angituika mbura ingi ni guka na you can imagine andu acio othe makomaga maramba ya 10 by ni murona uria maiga ona hari utari haha kuri matari haha othe marari nyumba ya 10 by 10 gwende we urie kungiura marakomaga atia nyumba iyo mahana uguo riria twaingirire hau kuona nyumba iyo tugikora ati hari 10 by 10 3 by 3 niritwo ni riko turi hamwe na gitanda ni giki andu acio othe gitanda ni giki ona ni kugeria mageretie muno tondu ni orona no atheru mahana atia tukiuga kuri maundu matetagirira na kiriro kia nyina wa Ngari ni tukwenda gukiigwa na hinde twaragia uguo ri twakoretwo twauma kwa nyina wa Ngari nyina wa Ngari toka nyina wa Ngari uyu ungi tamuhutie aigua uria ndirauga hinde twaragia ndeto icio ri nyina wa Ngari uyu ungi na mutimui mumui nake akoretwo undu arakaya tondu nake arakomaga handu horu muno ni mwirugano rwake na ni muwi uria gwathirio horo wa muthuri wake na family yake twakoretwo undu turageria guteithaniriria nake nigetha nake agie nyumba na agie gwa guikara na riu umuthi turaria na inywe nyina wa Ngari mucie wake ti mecie meingi ihana ya mutumia uriku mucie wake ni munene na ni mwarie na ni muthaka na ni erigite nginyagia kuheo mugeka na indo iria ingi na riu araikara wega riu ngimuruthiriria ni urona ona ndari na heho tondu aturite athiaga kuria kwa Njoe agathie kwiyaria kuo ni uria arairia kwina heho akiuragiriria kana heho iria na mbura iria irikuo iguthira atia riria twakiheirwo horo ni mchungaji na agiturehe guku tukiuga ni tukwenda kumenya uria tuguteithiriria nyina wa Ngari uyu na andu ake tondu tiga to mbura peke yake na nyumba ya gukorwo iri nini mathina mao ni mumoi wega ndetiguo na thimutie mathina mari andu aya makoretwo magereire tukiuga tutikuruthiririe na tutikworotana ringi kwa munyaka na Ngai agituteithia wega muno twambiriria horo ucio tukigia nao arata aitu amwe meguku na aria angi methi cia nja maigwa tukiaria ndeto icio magituteithia muno ni ngwenda mwamukire ngeithi cia andu acio othe aria matuteithiriirie na njira nene gutuhoera na gutwendithiria wega ni mwamukira ngeithi ciao mari kuria guothe mari aria me kuria Nairobi aria me kuria Nyeri aria me kuria America
ngeithi cia mwanya muno nĩ ngwenda mwamũkĩre cia mũndũ wĩtagwo Bishop Mwai ahunjagia kũrĩa Nairobi na nĩ Bishop mũnene na nĩ ũmwe wa arĩa acio ndĩragweta manyitanĩire na akiuga nĩ akwenda we mena mũndũ ũngĩ wĩtagwo Apostle mũrata witũ akiuga nĩ akwenda gũteithĩrĩria nĩgetha tũnyitanĩre ũhoro wa nyina wa Ngarĩ. Mũthenya wa mũthĩ tondũ ndikwenda gũcokera tũkĩte nĩgetha nyina wa Ngarĩ kuma ũmũthĩ ndakanakome kanyũmba karĩa rĩngĩ. Tũrĩ hamwe? Ona angĩenda gũkamomora nĩ weki atĩa? No akamomore. Tondũ itanda ciake nĩ hĩndĩ irahĩtũka. Nĩ muona kĩmwe ũrĩa kĩigana? Nĩ wona ndũngĩkinya mũthia ũrĩa wĩ mũthia ũyũ ũngĩ? Na to kĩmwe na itĩ ciake nĩ hĩndĩ irahĩtũka. Nĩgetha we na anake ake na airĩtu ake mone gwa gũkoma na gwa gũikara wega. Tondũ nyina wa Ngarĩ nĩ yaririe na akiuga we ndangĩona hinya wa kwĩyeheria thĩna-inĩ ũrĩa arageragĩra wa ũkoro gwa gũkoma. Na nĩ ngwenda gũcokeria kanitha ngatho mũno tondũ nĩ tao maranyitĩra itemi rĩrĩ na njĩra nene mũno kũgerera nyina wa Mbũgua, kũgerera vice chairman, kũgerera mũtungatĩri na kũgerera andũ a wendi mwega arĩa othe marerutĩire nĩgetha nyina wa Ngarĩ ũmũthĩ ũyũ agĩe na mũciĩ. Na ithuĩ tũkĩte kuga twoka kũrathimĩra mũndũ ũgwĩtwo nyina wa Ngarĩ mũciĩ ũrĩkũ? Ndakorera Ngũgũ wa Karanja kĩgweta kaũndũ na nĩ ngũiguĩte nyina wa Kagoni, mũtumia ũrĩa etagwo nyina wa Kagoni nĩ wa kũrĩa nĩ atuĩkire mũrata witũ na nĩ wa bamĩrĩ rĩu nĩ wa bamĩrĩ. Ithe mũtiraigua na rĩtwa nĩ rĩreka atĩa? Nĩ mũtiraigua rĩranyitana kana toguo? Rĩu ũyũ gũkuona gũkũ gwitũ no wagae kĩndũ. Mũtumia ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa manatũteithĩrĩria rĩrĩa twanakorwo twĩna maũndũ tũreka. Nake rĩrĩa arathimirwo na kana akiuga kwenda gũkanyitithania na kĩrathimo kĩrĩkũ? Nake rĩu ndakorera hĩndĩ araheana ũira wake atĩ rĩrĩa twĩrĩgĩte kwa mũndũ ũgwĩtwo nyina wa Ngarĩ nĩ atũheire mĩgeka, agĩtũhe mĩgeka ya kwa nyina wa Ngarĩ, agĩtũhe ya kwa Akaritũ, agĩtũhe ya mũndũ ũgwĩtwo ithe wa Njeri ũyũ twĩtaga Kamũigua, agĩtũhe ya kwa Njũkĩ, angona kwa Master. Ndĩtiguo Njũkĩ? Nĩguo kũrĩ? Nake ndakorera akĩruta ũira na nĩguo ũgwĩkagĩrwo hinya haha. Ndakora akĩruta ũira atĩ nĩ ũndũ wa gwĩka ũguo araheirwo wĩra ũrĩa atangĩrahotire kwĩyũrĩria na wĩra ũrĩa atĩ aruta na ũramũtigĩirie baida nene mũno kuma rĩrĩa ambĩrĩirie kũruta mawĩra marĩkũ? Atĩ rĩu nĩ wohetwo gwĩkĩra mĩgeka, wauga nĩ mĩthigiti, mũthigiti nĩ wohetwo wĩra wa gwĩkĩra kũu kũrĩa atangĩrahotire kwĩringaringĩra mũrango. Nake Ngai areka atĩa? Tũrĩ hamwe? Tondũ weka wega nĩwe weka atĩa? Na no ũkorwo hihi we ndũrĩ bundi, no ũkorwo hihi ndũngĩona mabati, no ũkorwo hihi ndũngĩka maũndũ marĩa mangĩ, no we no wĩke ta wa Joy, kana no wĩke ta nyina wa Karo, kana no wĩke ta nyina wa Mbũgua, ũthiĩ ũgwetere mũndũ ũrecirĩrĩria no ũkorwo ena ũteithio kana arĩ mũndũ angĩgũteithĩrĩria, uge nĩ tũrenda tũteithĩrĩrie mũndũ oro nawe wĩ waitari-inĩ wĩra-inĩ ũrĩkũ? We no ũkorwo ndũngĩhota kũheana indo icio ciothe, no ũkorwo no ũheane maĩ rĩrĩa gũrakwo, uge maĩ marĩa mothe mekũhũthĩka nĩ marutwo handũ harĩkũ? We no ũkorwo ndũngĩhota kũheana indo icio ingĩ ciothe, no uge tondũ nani nĩ ndĩkagombe ka iria rĩkũhũthĩka gacai karĩrugagwo nĩ ndĩrehaga rita ĩmwe rũcinĩ ngĩthiĩ gũthima icio ingĩ igĩrĩ harĩa, ĩmwe goka kũndũ kũrĩkũ? Tondũ ũrĩa ũgakundania tũmaĩ nake nĩ ageka atĩa? Tũrĩ hamwe andũ aitũ? Njokere kaũndũ karĩa kangĩ twĩrĩgĩte kũgweta ka nyina wa Ngarĩ, tondũ rĩu nyina wa Ngarĩ nĩwe twĩtĩte na ũmũthĩ mchungaji twĩna kanitha nene twĩtĩtwo ũmũthĩ nĩgetha tũririkane ciĩko njega na nĩ atĩa ciĩkaga nĩ mũndũ ũgwĩtwo nyina wa Ngarĩ ũyũ. Na nĩ njĩrĩgĩte kũgweta rĩngĩ ũguo, ndũgatindie ũkĩgiĩka ũgetha Ngũgũ wa Karanja, na ndũgatindie ũkĩgiĩka ũgetha mũtungatĩri, ona ndũgatindie ũkĩgiĩka ũgetha Akagoni, ndũgatindie ũkĩgiĩka ũgetha andũ acio angĩ. Ciĩko ciaku njega Ngai nĩ arĩetha njĩra cia gũtũma ũteithio ũrĩa ũrabatara ũkinye harĩa wĩkĩte atĩa? Tũrĩ hamwe? Kwĩ mũndũ ũngĩciria atĩ rĩu ndamenya ũrĩa nguona mũtungatĩri nĩho ũteithio wakwa rĩ, ũkore mũtungatĩri ndangĩgũteithia ũguo ũreciria ũngĩka atĩa? Kwĩ mũndũ ũrecirĩrĩria atĩ hihi ingĩona Kagoni maũndũ makwa nĩ meka atĩa, ukore macio reciria angĩgũteithia ndangĩhota gũgũteithia. Kwĩ mũndũ reciria atĩ ũngĩthiĩ ũkore nyina wa Karo ũrĩa wa kanitha kũrĩ ũndũ angĩgũteithia, ũkore ũteithio waku ndũngĩka atĩa.
no ciĩko ciaku ona nyina wa Ngai ũyũ arĩ o kaũndũ aneka gatũmĩte Ngai amũiguĩre tha na amũririkane. Ona nyina wa Ngai ũyũ wa tene karĩ o kaũndũ aneka gatũmĩte Ngai akĩatia. Na njĩra nguhĩ tũrageria kuga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ tũkĩte kwaria ũhoro wa ciĩko njega, na ciĩko njega ndũngĩmenya ciragwĩtĩra ũ na nĩkũ iragwĩtĩria ũteithio. We no ũkorwo ti nyũmba ũrabatara, no nĩ ũrenda mwana waku ekwo atĩa andĩkwo wĩra handũ, kana ũrĩa ũngĩ ũrathoma one mbeca cia gũthoma, kana wĩna mũrwaru ũngĩenda eke atĩa ahonio. Na reke ngwĩre ũteithio waku ahata gũkorwo ũgĩciria atĩ kũrĩ andũ acio no ũkoragwo kawega gaku nako nĩ garagwĩtĩra mũndũ ũrĩa ũngĩgũteithia. Hau tũnyitane wega, nĩ twanyitana biũ, nĩ twanyitana na twanyitana biũ atĩ wamenya thiri ĩgwĩka kĩ wega, na ndũkeĩkĩrĩre mĩhaka, na ndũkauge atĩ ndĩrenda gũteithĩka mweri ũyũ wa 10 kana mweri ũcio ũngĩ. We wathiĩ na mbere na gwĩka wega, Ngai nĩ arĩmenya ũrĩa arĩgũtũmĩra mũndũ ũrĩkũ ũcio wa gwĩka ũguo. Tondũ rĩu mũndũ ũgwĩtwo nyina wa Kagoni na nĩngwenda kũhũthĩra ũira wake, no ngarĩ ithuĩ tũramwetheire kũrĩa kwendia mĩgeka, no ngaheanaga mĩgeka nĩgetha atĩ akona wĩra, no Ngai ithuĩ tũramũgũrĩire mĩgeka, no Ngai nĩ ahingũrire njĩra ciake ũrĩa arekire atĩa. Na ithuĩ rĩu ndakĩheirwo wĩra nĩ mũndũ atangĩciria. Mũithĩramu no ngarĩ kuo tũkĩheana wĩra agĩtũhe mĩgeka kũrĩa kwa nyina wa Ngarĩ. Ona mũithĩramu ũcio no ngakĩoĩ nyina wa Ngarĩ, to Ngai ũrathire kũmwarĩrĩria na njĩra ciake. Weka wega nĩwe weka atĩa. Hau nĩ twanyitana ũguo atĩ ona ũngĩaga kũinũka na ũndũ ũngĩ ũkũmenya thĩinĩ wa kũhingũra nyũmba ya nyina wa Ngarĩ ũyũ, ũririkane hau, ũririkane hau wega mũno. Wa kerĩ, kũrĩ andũ njũĩ manakorwo makĩhoera nyina wa Ngarĩ ũyũ, tondũ rĩu tiga thĩna wa nyũmba makarigwo magamwĩka atĩa na ciana ciake. Na kĩũndũ kĩrĩa kĩahanĩkire mĩaka ĩyo ya hau mbere nĩ kĩngĩrathire gĩcokere rĩngĩ. Nĩ mũrona ũguo kana no niĩ ndĩrona ũguo? Nĩ mũrona ũguo kana no niĩ ndĩrona ũguo? Kĩũndũ kĩu nĩ kĩngĩrathire gĩkĩ atĩa gĩcokere rĩngĩ. No nĩ tondũ wa andũ arĩa mahoyagĩra mũtumia ũyũ ũkamũririkana na ihoya, oro nawe wĩ wa itari-inĩ thĩinĩ wa kĩrathimo kĩa mũciĩ ũyũ. Na wa mũico nĩ kwenda kũmũgwetera na mũchungaji, tondũ no tũhunjagĩria mũno ti gũcokera ngũcokera ũguo. Wa mũico nĩ kwenda kũmũgwetera. Andũ aingĩ meciragia irathimo cihithĩtwo kũrĩ andũ arĩa mareciria, no irathimo ihithĩtwo kũrĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ? Tũrĩ hamwe atĩ kwĩ mũndũ ũngĩciria atĩ niĩ no tondũ mũtungatĩri nĩwe mũtheru mũno na nĩ aroka na thuti, ũgeciria nĩwe hihi irathimo ihithĩtwo kũndũ kũrĩkũ? Kũrĩ we. Irathimo ihithĩtwo kũrĩ andũ aya. Kĩngĩ gĩtũmaga tũke na tũrute wĩra ũcio nĩ gĩtũmi oro kĩmwe, nĩ kũmenya atĩ nĩ wĩra tũhetwo nĩ Mwathani na nowe ũrathimanaga, na tũtireka nĩgetha twĩonanie, ona ti indo cikĩrĩrĩirie, no kũmenya ona gwitũ no gũrĩka atĩa, no kũrĩagĩra. Rĩu ũmũthĩ nyina wa Ngarĩ tũkwenda gũkwĩrĩra haha mbere ya andũ aya othe atĩ mũciĩ ũyũ wĩ haha, mũciĩ ũyũ rĩu nĩ waku kuma mũthenya wa ũmũthĩ officially. Ũthiĩ ũbange ũrĩa ũkwenda, ũgaĩre andũ aku ũrĩa ũkwenda kũmagaĩra. Kũrĩa ũkwenda airĩtu maikare meke atĩa, maikare mwena ũcio. Kũrĩa ũkwenda anake aku maikare meke atĩa, maikare mwena ũcio. Ũkome handũ hega. Ithe mũtirona itanda no kũhĩtũka irahĩtũka. Ũkome handũ hega, ũkomere mũkondoro. No ũmũthĩ kwahotekeka nyina wa Ngarĩ, ũmũthĩ ũkome gĩtanda kĩmwe wĩ wika. Wegarũra kũima mũico ũrĩa ũkaigua ndũrakĩhutia mũico ũyũ, ũkarigwo kogũire thĩ, no ũrĩ gĩtanda-inĩ kĩ? Kana tiguo? Nĩgetha matukũ marĩa mothe atarĩ akoma handũ hega, mothe mambĩrĩria kũrĩhĩrio na mũthenya wa kĩ? Wa ũmũthĩ akome handũ hega. Ũmũthĩ ona gakorwo rũciũ nĩ mũgakoma na nĩ mũndũ ũngĩ ũgetĩkĩria ho, no ũmũthĩ wambe wĩke atĩa? Ona gakorwo kwahotekeka o mũndũ egĩre hake, mũthenya ũmwe ũigua ũrĩa kũngĩkorwo kũhana ũkomete wĩ wika. Na Ngai nĩ mwega tondũ nĩ agũtũhe mbura nyina wa Ngarĩ.
Ũmũthĩ wona yahetia ĩringe na yure, ũmĩthikĩrĩrie biũ ũrorete mabati-inĩ ũguo igũrũ, wone ndĩraingĩra gwaku, yure mathaa marĩa mothe gwĩka atĩa? Kana tiguo? Tiga rĩrĩa araiguaga yambĩrĩria kura akoria ĩrĩ kĩarĩ, rĩu yambĩrĩria kura yuge uria kĩ? Tondũ ũmũthĩ nĩ gwaku nyina wa Ngarĩ, nĩgetha wĩmenye Ngai nĩagũcereire na ndarĩ thome atekĩte atĩa atoĩ. Tũrĩ hamwe? Nĩ tũranyitana andũ aitũ? Tũtigoke twage gĩthomo kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkua kwa nyina wa Ngarĩ ũyũ ũrĩa tũrakĩire, kana kwa nyina wa Ngarĩ ũyũ ũrĩa ũmũthĩ tũkĩte gũ-celebrate nyũmba yake. Tũtikariganĩrwo nĩ gĩthomo kĩu. Ũkui oroka ũndũ oro kamwe atĩ we kau gaku ũrabatara, wona wathiĩ na mbere na gwĩka wega ndũrĩmenya kũrĩa njĩra ireka atĩa. Tarĩ ithuĩ mũtungatĩri rĩ, na nĩ wega ngwetere haha tondũ aya nĩ andũ a gũkũ gwitũ na tũkũrĩire gũkũ rĩ. Tarĩu kambuni ĩno itũ nyina wa Kagoni, ĩno itũ ya gwakanĩra, rĩu Ngai atũteithia, rĩu twerekeire gũtuĩka bengi. Rĩu twerekeire gũtuĩka kĩ? No Ngarĩ mbeca cia nyina wa Ngarĩ twetereire atĩ akarehe? Na ithuĩ to Ngai ũtũmĩte mawega make? Tũrĩ hamwe? No Ngarĩ nyina wa Ngarĩ ũyũ atĩ twetereire atĩ nĩwe ũgoka kũrehe mbeca kuo? Na ithuĩ to Ngai ũtũmĩte njĩra ciake? Na tũkũhingũrĩrwo mũrango ũcio tondũ nake o toguo arahingũrĩire nyina wa Kagoni na ndatigĩte, ona okorwo ndekĩte 1%, nĩ kwambĩrĩria reke, no ũkorwo na ndũkinyĩrĩirwo irathimo cia njũkĩ tũrĩ o kwa nyina wa Ngarĩ, kana tiguo? No ũkorwo nyina wa Kagoni ona kũu ararathimo ndarĩ rakinyĩrĩrwo nĩ cia njũkĩ, irathimo cia kwa mũgeka wa njũkĩ itirĩ ireka atĩa? Iramũkinyĩrĩra. No ũkorwo tũrĩ o kwa nyina wa Ngarĩ tondũ weka wega nĩwe weka atĩa? Na rĩu we mĩrango yaku ĩrĩhingũrĩrwo oro kũrĩa ĩrĩhingũrĩrwo. Ithuĩ nĩ tũgũtuĩka bengi nĩ tondũ wa Ngai gũtũririkana na njĩra ĩrĩa ekĩte atĩa? Atũririkanĩte nayo. Gũtirĩ mũndũ ũtekũririkanwo na njĩra yake tondũ kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai. Weka wega nĩwe weĩka. Hau tũtikariganĩrwo nĩ handũ harĩkũ? Hau tũtikainũke tũtarĩ na riboti ĩyo atĩ weka wega nĩwe weĩka. Ona weka kaũndũ kanini, kana nĩ mũndũ ũmũrĩkĩire na toci wona ndangĩhotire kũinũka, kana nĩ mũndũ ũnyitire na guoko wona ndangĩhotire gũikũrũka harĩa angĩikũrũkire, weka wega nĩwe weĩka atĩa? Mũtuĩria twĩra atĩrĩ haha, na nĩ ndamũthikĩrĩria wega mũno, atĩ we aracagũrirwo kũrĩ andũ makiri ma makiri gatagatĩ ka andũ arĩa angĩ, kana tiguo? Makĩria andũ a magana arĩa marutaga wĩra nao, araririkanirwo nĩ Ngai na njĩra ciake. Mwathani aretha gacĩra, aramũkinyĩra harĩa arekĩte atĩa? Na aramũrathima. Nyina wa Ngarĩ tũkĩte gũkũnengera mũciĩ waku ũmũthĩ nĩgetha ũikarage wega. Kĩrathimo kĩa Ngai gĩroikaranagia nawe na nyũmba ĩno, na ũrambĩrĩria kũgĩa na mwaka mwerũ wambĩrĩria waku kuma mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha maũndũ marĩa mothe wanerirĩria mambĩrĩrie kũhingĩkĩra gũkũ. Anake ayaku na arĩa maratugwĩta nginyagia cũcũ marotheremera gũkũ, na arĩa angĩ maretheremere nginyagia thĩ cia nja. Kĩrathimo andũ makũrũthĩrĩria ũguo makonaga ũhana kĩrathimo. Riri wa Ngai ũgwĩke wega. Wa Ngarĩ waku ekindĩre wega na hone na atuĩke mũtumia nginyagia wa kanitha witũ kũrĩa, tondũ gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka atĩa? Atangĩka. Ndenda gũkũrathĩra mũndũ gwĩtwo nyina wa Ngarĩ, ndũkanage gĩa kũrĩa mũthenya ũmwe kana mĩthenya ĩrĩ, ũtukũ kana, ndũkanage kĩndũ orona kĩmwe gĩa kũrĩa. Mũthenya ũrĩa twokire haha mchungaji Gakoni ũririkane nyina wa Ngarĩ augire kĩmũria nĩ ũkĩrĩte akiuga niĩ nyama nĩ ta rũgano gũkũ, ona ndiũ ĩrĩa mũico rĩrĩa twekire atĩa, ona ndiũ ĩrĩa mũico rĩrĩa twamĩrĩire. No mũthenya ũcio ndĩna manyina wa Mbũgua na nyina wa Karo nĩ mwarĩire kanyama, nĩ mwarĩ gakĩrugĩrwo kwao gatarĩ gakwene, karugĩirwo kĩ hakuhĩ kariganĩre nginyagia ũrĩa karugagwo. No Ngai akĩmũcerera na akĩmuonekanĩra wega. Tũrĩ hamwe? Nĩ twamendithĩria wega? Nĩ twamendithĩria kĩrathimo kĩa Mwathani? Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra? Andũ arĩa mũrĩ haha nĩ mũkũmanyitĩrĩra? Arĩa mũngĩhota kũmahoera nĩ mũkũmahoera? Nĩ mũrĩ maceragĩra makaigua ũrugarĩ ona wa gũcererwo nyũmba njerũ na njĩra njega?
na wandu aria a ngoro njuru, andu aria matendaga andu aria angi mathereme, na aria mataretikia ati nyina wa Ngarĩ ati umuthi niwe ugukoma nyumba nene uguo, acio othe tumere mareka atia, acio othe marohotwo. Tuli hamwe? Aria mangikorwo magiciria me kindu mangiuka kuiya kwa nyina wa Ngarĩ, acio othe maroekwo atia? Aria othe mareciria ati me kindu mangiuka guthukia kwa nyina wa Ngarĩ, acio othe maroeka atia? Arongerera akauga oro na arogi, ona maroeka atia? Kana tiguo? Nigetha nyina wa Ngarĩ ndakanacokie muthenya ona umwe ati muthuri wake uria wakuire uria eciragia no ngiamuteithiririe ati ni akumuteithiriria. Ni njui wina andu marathoma, he kairitu ndaiguire garathoma getagwo ni ararikirie ni Millicent kana no ni Millicent, no Millicent ni ararikiriirie na arathomagira ha form 4 gaithe ithe tiguo mchungaji Millicent arathoma ha ari kuri Millicent ari o Nairobi orona Millicent no tukumunyita guoko nigetha agatuika utheri wa muci uriku ucio. So Ngai wa moyo ra murathima na mwike wega na mugie urugari wa kugia nyumba njeru, mwirwo ni nyina wa Ngarĩ riu araiga yake atia itherete guthera kana toguo, na uria araingira atari na iratu nigetha amenyere mugeka wake nyumba iriku, na muikarire mwathie haria nyina wa Ngarĩ muikarire giti uguo wigandure nakio wigandure wega giikare wega. Nejo nitukumareheire ga shopping umuthi nigetha nyumba njeru kwendo indo njeru kana toguo nyumba njeru nigetha mwambe murugire kamutu keru kuo, murugire kamucere ka okuo, na murugire o tucabaci okuo na tuindo turia tungi mugwika atia. Andu aguku na inyu mucera cere oro ona mwaga kuria mukona maigua rugari wa kuona ati ona kwao kwina indo icio. Na ithu twamarehera ga shopping nigetha magie ko rugari ga guikara uguo. Nie ndikwenda gukeria hau tondu no njui no njarie muno na ndikwenda kumwira maundu maingi, na thengio muno Kanyaru ni tondu wa guteithiriria nginyagia kurehe indo icio ciothe warehe. Thengio muno ni rutaga wira mwega muno na thengio muno ni tondu wa guka inyuothe muka ona guka uria mutare kirathimo-ini kiriku no mugiukire mwena ngoro njuru na ithe mutiukire nigetha munyitanire horo uyu ona guka kuga ngemi kwa nyina wa Ngarĩ aigue kiumo gwake na ti mathina maturehete guku ni gikeno giturehete muci uriku orona inyui. Ngai wa moyo ro murathima na mwike wega na kiria murerirerio na inyu mwike atia muhingirio na mwike wega, amurathime na mwike wega kana toguo Kanyaru ngiumwe kaneri mekugia mitu nigetha riu gutiga gutuika kwa nyina wa Ngarĩ no kurehagwo umuthi yume kuo igithie kuu kungi. Ngwenda gukinya hau ndikwenda kumuiga ringi na ndimucokerie ngatho muno. Ndirerwo program irauga mchungaji tuku request na kanitha tuthie tuneane nyumba officially na aha na ona twaga guikuruka ithuothe kamero nige gutuigwa ithuothe ni tukuiguana ona twaga guikuruka ithuothe tuthie nigetha nyina wa Ngarĩ riu ni ari nyumba gwake na nigetha tumurathimithie nyumba yake. Ni tukugoca Mwathani muno ni tondu wa uria ekite. Githe ndekite magegania? Mwathani ni ekite magegania? Yesu ni tugukugoca we Jesu ga turumeka Ngai Jesu thakame yaku itheragia ndakugoca. Tunganite haha ithuothe tucokaniririo ni roho wa Ngai na nigetha tugoce ritwa ritheru ria Mwathani na ningi tuhoe na nigetha Ngai etikire kuingira thiini wa nyumba ino ya nyina Ngarĩ hamwe na family yake na nigetha aturanagie nao hamwe kuo na nigetha mahinda maria meguikara thiini wa nyumba ino maiyurwo ni gikeno kinene ona makorwo mari ma kirathimo kinene kuri nyina Ngarĩ hamwe na nyumba yake. Rekei tuhoe. Ithe witu wa iguru, we watuheire mũrũguo Jesu Kristo atuĩke ũtheri na mũtũhonokia, tuhe gĩkeno gĩa kũguũria ũtheri kũrĩ mĩoyo ya arĩa angĩ
na tugucokagirie ngatho ithuene. Rathima wira uyu urutitwo ni ndungata ciaku, tugigucokeria ngatho ni undu wa CEO witũ wa Promito Honorable Jimmy Kagoni. Twagucokeria ngatho ni undu wa arata na customer itũ a Promito othe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa Ngũgĩ wa Karanja na arata a Ngũgĩ wa Karanja MCTV, andũ a itũra rĩrĩ na andũ a wendi mwega, arĩ othe o mũndũ na njĩra yake nini na nene manyitanĩire na nĩgetha tũgĩe na kĩrathimo kĩa mũciĩ ũyũ. Twahoya Mwathani rĩu tũkĩrathima nyũmba ĩno na nĩgetha ĩtũrwo nĩ ndungata yaku. Ithe witũ na Mwathani witũ wĩtĩkĩre nawe gũka na nĩgetha ũrathime wĩra ũyũ. Ya Jesu ũrĩa nĩwe wakũgatha Ngai tondũ yaku na thakame ya Jesu mũkũri witũ. Haleluya twakũgatha, haleluya, amen. Twakuoya tura na nĩ ũndũ wa ũrĩa twĩhokete Jesu Kristo, nĩtũkũoya nyũmba ĩno yanyu thĩinĩ wa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Rĩu nĩ twahingũra nyũmba ĩno ya ndungata ici cia Ngai na nĩgetha ĩtuĩke ya gũtũũrwo nĩyo. Rekei andũ arĩa marĩikaraga na makarutĩra wĩra nyũmba-inĩ ĩno. Thayũ kũrĩ arĩa othe marĩingĩraga na makoima kuo. Thayũ wa Ngai Ithe witũ, thayũ wa Ngai Mũriũ na thayũ wa Ngai Roho Mũtheru. Ngo cia thaburi. Tũgũthoma thaburi ya 127, thaburi ya 127. Tiga nyũmba yakirwo nĩ Jehova, arĩa mamĩakaga marutaga wĩra wa tũhũ. Guca Jehova amenyereire itũũra, mũrangĩri araraga ehũgĩte omana. Nĩ tũhũ magĩũkĩra rũcinĩ na ngekenya, ningĩ magatukagĩrwo ũguo magĩkoma. Mũkarĩa cia mĩnoga, wakĩamũheaga ũguo etoro. Ciana-rĩ, nĩ igai riumĩte kwĩ Jehova, maciaro ma nda nĩ ngerenwa. Ta mĩguĩ ĩguoko-inĩ kwa njamba, noguo ciana iria mũndũ aciarĩte mũnyinyi. Gũkena-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũiyũrĩtie thiaka wake ũguo, arĩa matagaconoka arĩa na thũ ciao kĩhingo-inĩ. Ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Na rĩu nĩ twakũgatha Ithe wothe nĩ ũndũ wa ũrĩa ũhikanĩte mũtumia wa ndungata yaku hamwe na bamĩrĩ yake, ũkamaruta kũndũ maratũraga kũrarĩ na ruo rũnene na thĩna mũingĩ, na Mwathani ũkamahe gĩikaro kĩnene na gĩa bata ũũ. Twahoya magĩikara na magĩtũra thĩinĩ wa nyũmba ĩno, Mwathani wĩtĩkĩre gũingĩra kuo na nĩgetha ũtũranagie hamwe nao. Magwĩta ũkahiũhaga kũmetĩka, magũkaĩra ũkahiũhaga kũmamũkĩria. Rĩrĩa maikarĩte na ciana ciao makĩaria kiugo gĩaku, ona magĩciria ũhoro wa ũthii wa na mbere wa bamĩrĩ yao, Mwathani ũkoragwo ndeto-inĩ iria ciothe marĩaragia, ũtuĩkage mũgeni wa gĩtĩo maũndũ-inĩ marĩa mothe marĩkaga. Rĩrĩa maingĩra nyũmba-inĩ ici na nĩgetha makome, Mwathani ũgatũmaga mone kĩhurũko, na makoma makanogoka nĩgetha magĩũkĩra magokĩra Ithe witũ na Mwathani witũ marĩ na hinya mwerũ wa kwambĩrĩria mũthenya ũngĩ mwerũ. Rĩrĩa maingĩra riko rĩrĩ Mwathani, makĩruga irio na indo ingĩ matihia na mĩaki Mwathani ĩngĩ magera ngero, Ithe witũ na Mwathani witũ ũkamagitagĩra na ũkamamenyagĩrĩra.
twahoya ati matikanage kindu gia kuria na gia kunywa. Ithe witũ na mwathani witũ wĩtĩkĩre kũhingũra ndirica ciaku cia igũrũ maikũrũkĩria kĩrathimo gĩaku, mona indo njiganu cia gwĩteithia. Ithe witũ na mwathani witũ na toguo twerwo cia gũteithagia arĩa mabataire, tondũ rĩu nĩ ũkũmatua to wa gũkombaga ũmatua akombanĩri, to wa kũheagwo nao matua heani, tondũ ithe witũ na mwathani witũ nĩ wamahe kĩambĩrĩria kĩngĩ kĩerũ. Na rĩu tũkwenda kũmaneana moko-inĩ maku mũno makĩria mwathani, tũkĩhoya nĩ ũndũ wa iria ciothe maheo mũthenya wa ada ici gĩrwo tũrĩ na mĩkondoro na macuka na pillows. Twagũcokeria ũndũ wa itĩ iria marĩikaragĩra ithe witũ na mwathani witũ, na nĩ tondũ wa metha iria marĩhũthagĩra na indo iria ciothe mwathani mahetwo twaciamũra na twacitherithia, na nĩgetha igĩthiĩ kũhũthĩrwo nĩo ihũthĩrwo ciamũrĩtwo na igatherithio nĩwe. Andũ aya kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtaumwo thutha nĩ kĩeha, na nĩgetha kĩgĩe igũrũ rĩa ũmwe wao, tũkĩririkana nyina Ngarĩ, tũkĩririkana ciana ciake cia airĩtu Wangarĩ na Njoki, ona ciana ciake cia anake. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa anake aya makũmwĩta cũcũ. Twaririkana kairĩtu kau gaitũ gegwĩtwo Millicent, ona ko mwathani karĩ kũrĩa Nairobi gakĩetha ũteithio. Hinya waku mwathani ndũngĩhingĩrĩrĩka. Twahoya othe makinyĩrie ũtugi waku na kĩrathimo gĩaku, tũtingĩriganĩrwo ithe witũ na mwathani witũ manyitĩte itemi wangĩ ũrĩa mwathani ũmarathimĩte, onao nĩguo twamahoera atĩ onao mwathani ndũkariganĩrwo nĩo. Ũngĩromacerera, ũngĩromarathima, ũkũmarathima, ũmararamĩrie mĩhaka na guoko gwaku gũtũre kũrĩ igũrũ rĩao. Na rĩu inyuothe twamũneana moko-inĩ ma Ngai marĩa maiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi mũingĩ. Mwathani aromũrathima, mwathani aromwararamĩria mĩhaka, mwathani arocemania na mabataro na merirĩria ma ngoro cianyu kũringana na ũtonga wake arĩ matu-inĩ. Na rĩu ningĩ kĩrathimo gĩake we Ngai ithe witũ, kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa hamwe na nyina Ngarĩ hamwe na mũciĩ ũyũ mwerũ. Kĩrathimo kĩu kĩrogĩa hamwe na andũ arĩa othe mateithanĩtie na ithuĩ wĩra-inĩ ũyũ. Kĩrathimo kĩu kĩrogĩa hamwe na ithuĩ othe tũkire na gĩtũranie hamwe na ithuĩ inyuothe kuma rĩu nginya tene na tene. Amen. Thank you. Nĩ twarĩkĩrĩria oro wega, na rĩu nyina Ngarĩ ena mũciĩ wake, ndĩ mũciĩ mwega, na nĩ twakũmwendithĩria maũndũ mega hĩndĩ ya gũikara thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ na hĩndĩ ya gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ikare na thayũ wa mwathani, na rĩu Ngai nĩ akũririkanĩte. Na inyuĩ mũratũ nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwĩrorera na gũtwana hamwe na ithuĩ, na inyuĩ mũtuĩkĩte kĩrathimo kĩnene mũno. Tũkamũcokeria ngatho na Ngai amũrathime na Ngai witũ amwĩke wega. Thank you. Nĩkĩĩ tũcoke harĩa rũgongo. Thank you. Ciothe irũrũnganĩte ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabunaga. Haya, tutengenezee jack tafadhali, tunataka kuitumia. Iko sawa? Iko sawa? How? Internal. Haya, karibuni. Nitoka mugera ila feta kiogo kiayane muteithia wa mutheni nĩ Ngai agwatagia gwatio. Karibuni. He mwatũrorera atĩa? Tũraheanire ũhoro handũ hangĩ mara tũtatũnya twandĩtwo na mũmenye twĩtũnyarĩ ici tũtĩkira nacio mugaga
twiciana no kana tũiguaga ekinya kwana uthaka tayo mwawonete kũ Anko Karani Anko Goge Naratanyu Netora Murutera Gafia Netora Wawera Wanyu Mwega Tobera Ikaodo Hindiria Mwakete kwa wakari Tomakete Deria Tonire Gari Jiro Torire Tesiriria Mwaka Gotoya Nakube Mwato Metone Gai Mokamo Hubeso So Abrasing Dafuri Mera Gwana Nemwe Kamu Harikemwe Shiwago Gokenare Ne Modorio Sayagera Modorio Tare Nahinya Na Kembo Denya Waoru Jehova na Kamu Hatora Siekasi Anyusiada Negege Tiadoige Kumakwa Joke Wakarito Master Kamoigwa Kwa Kare Na Reugo Kotore Hado ayodhere Netora Muso Keriagado Natada Idetotire Nado Mare Kanaga Sagale Neguato Mohere Toiguaga Mahaya Masiana Madiaga Matore Ketie Tokomo Haeragai Amora Dime Amora Nigesia Tugana Motikanaga Amora Meria Mehaka Amora Herelia Duari Moge Kafagera Runedo Sianu Roshogaya Kafagorani Nene Aletaria Jesu Christo Mwadhani Wito Amen. Wow. Imugeithie mheshimiwa haguo. Kuma hindira thio birudi ndagwĩtwo cairi-inĩ Ngai ndagũthathagia mũno. We ũtũmaga maũndũ mothe mahanĩke na ũrekire mũthenya ũyũ ũkĩ ndagũtĩĩa. Rĩtwa rĩaku Jehova rĩrogocwo. We ũkiragia thũ na arogi na andũ a wĩiru nĩtwathathaia rĩtwa rĩaku itheru. Nĩamu we wĩna hinya gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe. So thank you so much Jimmy. Ona kũreka ngwatwo cairi-inĩ nĩ ndaigua wega. Ndĩkwenda kũgwĩta kaũndũ. Celebrate Teacher Trufena. Ukira. Teacher Trufena, oka Trufena. Urio marutete marefeta mashi. Teacher Trufena. Ena rito iritoi. Wow. Mwethere kĩndũ. Na agayarie kanyama. Thank you muno. Maritega. Thank you very much. Asante sana. Kenani ngugere yakwa. Nĩtũthiĩte oro wega. He ũndũ ũmwe ngwenda kũruta kaũndũ kamwe. Na kaũndũ gaka nĩko ũgũtũra wona mũhuro ũyũ wa riũa. Maandĩko moigaga atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Agalatia 6 mũhari wa 7 mũtikanaheneke Ngai ndanyũrũragio. Kĩrĩa mũndũ akahanda no kĩ akagetha. Tondũ Ngai ti mũrĩa ng'ũru. Nikĩngwĩre ũndũ ũmwe ta nĩ mũgatwĩra andũ arĩa mathiaga kwa rogi nago ko gũtũraga na thĩna moimĩte thutha. Tondũ kĩrĩa mũndũ ahandaga no kĩ akagetha. Maandĩko moigaga atĩ wa Thaburi 90 mũndũ ũrĩa wendete kũruma kĩrumi kĩmwe kĩambaga kũgwa nguo-inĩ ciake. Ũkĩendera ũrĩa ũngĩ ũru wambaga kũgwa nguo-inĩ ciaku. Koguo nĩ wega gũkorwo wĩ mũndũ wĩna ngoro njega nĩgetha ũtũre ũgethete wega wa Ngai. Na nĩ ngwenda kũhoya atĩ kĩrathimo kĩa Ngai nĩ gĩgũthiĩ na mbere kũikara nyina Ngarĩ na andũ arĩa me thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ mũtũhoyagĩra Ngai? Nĩ mũtũhoyagĩra? Nĩ he ũndũ ũmwe ngwenda kũhoya na niĩ nĩguo hoyaga Ngai. Kagũtangĩgĩa na kagoni na ngugo wa karanja ingĩ. Can you imagine tũngĩgĩa na ngugo wa karanja na kagoni rĩ? Ta rĩu twakĩte nyũmba 65 nĩguo. Mweri ũyũ ũtanathira nĩ tũkwambia wengi ya 66 kũrĩa gwĩtagwo Kandara nĩkuo tũrathiĩ. Kũngĩgĩa andũ angĩ nao mambĩrĩrie mwena ũrĩa ũngĩ. Maũndũ mothe nĩ magĩra. Na ndĩrenda kũmũmenyithia Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ. No ũngĩeciririe atĩ Kamũigua nĩ agakorwo mũgeni wa gĩtĩo igongona ta rĩrĩ.
no ngieciririe wa karitu ati riu no uroka kumugeithia haha ucio ni Ngai kana ti Ngai ndenda gugutangathira umugure ni atiriri onawe gwaku no kona kirathimo na maitho maku na maundu macio mothe uturaga uhoyaga Ngai Ngai ndakanareke uthie kaburi-ini utonete Ngai agikuhingiria macio mothe tondu Ngai ni mwihokeku na Ngai ni mwega kindu kimwe ngwenda kumuhoya mutuhoere mundu gutuhoera hwaini umuthi aiko ni kuga kaundu gutuhoera we guoko we kondu ithairi tu njegeke ni kwa maundu maingi na ugituhoera onawe wiki atia tondu nawe wi wa bata muno na wi wa bata muno na Ngai ni ukurathima na gwike wega ni ngwenda gucokeria ngatho mutungatiri wanyu Reverend Martin aturaga atutindikaga ukai ni ngwenda gucokeria ngatho ona tu ni uroka guku site maita maingi kurora nyumba ino na tungati ni ngwenda kumucokeria ngatho cia ngwenda gucokia ngatho nyina akagoni na ari angi na ni ngwenda gucokerio na Simba na Master na ari angi ni ngwenda kumucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa gwitikira kurugama na uhoro ucio wothe na maundu mothe magatuika magokoro makiagirira riu nyina ngarie na mucii nyumba iyo ina itanda na mundu gwitwo mutungatiri nyumba ino ya nyina ngai tondu ina thitima ruciu kiroko tondu njui ni ukambata na guku tumwethere sora nigetha kundu kuu gukorwo kwina thitima agakionaga na kamwire gwibanga wantu tutikwenda guku kuingire kagwatira tumwethere sora yuke fixo nigetha onongo tutikumwethera kanene karege gukorwo kena utheri kamwire gwibanga maundu mothe na maundu mothe ni megutika magokorwo makigacira mai ni mekirirwo wow nyina nga ni turamwikirire mai hari uguo ithe Ngai ndarutite wira wake he kindu kimwe ngwenda winuke nakio riu ndirenda uhwaini ukihoya Ngai ona ndukarigana na maundu maria mangi mothe iraga Ngai ni ndio ni urekire nyina ngari ndiramenya uri okuo tondu riri kagonia ngahena giti arenda kurugama ni ngahena giti arenda kurugama no wega wa Ngai turenda gutambia kuri andu mamenya ati ni kuri Ngai na wega wa Ngai utuike ukorwo imwe onawe hari uguthie tuika mundu mwega mutumia no muhore no ri ungi muhore nigetha maundu makorwo me mega riu ri mutugati ndiamenya twina mutu twinaguo na mutu ucio no wae kuigana no ni ngwenda uheo andu aria hinyiririku etiguo andu aria uraigua ni mahinyiririkite muno mutungatiri we ni wo kumenya we ufange I don't know the criteria you are going to use mambiriri nyina akauda ugufanga atia I don't know tondu Ngai ni akwete wisdom I don't know ngugithie kundigira mbara guku ndaguthaiga tondu andu aya maga mutu na kuga ni mutungatiri utumire mekage ni kuga tukurugama haha tware raini no ni ngurugama hau kwi mundu kwara raini we mutu hande mwire we coka Jack ugufanga atia haya ewe kwiyitwo itigo kwa nyina ngari ewe ni uke no tukwamba kuhoya ngugi tondu na mutu haha wahota bahota tutu gwete mundu wahota kuona na kaguta mundu tekuoya mutu guoko iguru mundu uramenya ndagite kindu gia guthi kuria oya guoko na haya amenya na uthiku na oe thina haya mutungatiri ndake imwe uri uthiku waku mutungatiri ndake imwe tana ikara thi twina uka kogwetia kaundu o kamwe bai muhorere muriega ni muigure jumete itura rigu twanyire tauni ndakenio ni twaire tutuma haha muno na ni ngoragwo kuria nyine ni ndwagira rimwe ihoto cia ciana cia tuiretu ona cia tuhi hari kindu nie ingiuga na ingihoya twitacie ni gukorwo ndakenio ni atumia muno ni kumira muno ni gikeno kia mutumia ucio ngi terai Ngai ni thengio muno we waheo hinya na we Ngai akuhe yani gwitikira kumira ni ndu wa mutumia ucio ngi era Ngai ni thengio dunie ni ndwagirira ihoto cia ciana nyiri na kuri kindu kimwe twana twatuiretu na twana twatuhe thiku ici twi hatikaine ni turaimwo ihoto no reki tugathikagiriria twana twitu umuthi gutiuma kwa maundu ta macio na ni ndakena muno no kuri kindu kimwe mwana waku ukakuheherera wakairetu wakahe akwira mam ng'ania areka ng'ania aranjira ng'ania kurathie tuthikiririe itwana twitu ni njui ni marigwo kuria mwe marigwo ni ati ndirauga horo wa kana gakahe no twana twatuhe tuhiane twatuiretu ni turanyanya coke mwiri koguo twire Ngai mwana Ngai he ugi
mwana wakwa rĩrĩa ndathikĩrĩria ũguo anjĩra mam niĩ rĩ kwĩna mũndũ ũranjĩra njĩkĩona nona mwana waku mũthikĩrĩrie kana naremwo nĩ kwaria nake mũnengere kũrĩ neighbors kana kwĩna ngatĩri cia Ngai tondũ aya mahetwo ũgĩ nĩ Ngai na makaheo nginya kũtũigĩra thiri tondũ nĩ ũgwĩtigĩra gũthiĩ kwa nyina Kamau ũmwĩre mwana wakwa kũrathi no ũyũ ahetwo ũgĩ na akaheo hinya nĩ Ngai nĩ ũkamwarĩria na agakuonia nginya kĩwatho ũrĩa gũthiaga Ngai wa muoyo aramũrathima na mũthiĩ na mbere na gũkenera kĩrathimo gĩa ũcio ũngĩ. Aya, thank you very much, asante. Thank you, tumemaliza sisi, tunaweza